Thutha wa ithabu ria muhuraniri wa giturwa gia kanjo AUC Raila Odinga kuhoragana, ciuria cia kana Kenya ni iraharirikite wega o kuma hari kanjo ya Monyerera atwarithagia mihango ya kumatha ngumo na unyiti mbaru uthio wa bururi na itemi ria President Ruto ni ciambiriirie guthathaurwo. Sisi wote tumekubaliana Raila Amolo Odinga awe kiongozi wa bara la Afrika. Wanagi ucio wa indo cia muingiri no tukana marakana ri magavana aria marari kuo ma politicians, ma MPs, na ndio nao hino kwa MCA na ki na nita guthie kou nita bicia ya kuona ni uria mwitwitete no mwaka muthugurwo na aria matarenda ni mukumuonia gagabute. Profesa Macharia Munene uri ni mutaramu wa maundu makoni unyitaniri wa mabũrũri augite unyitani wa migwate wa raia mabũrũri mangi ona guku bũrũri-ini ni kimwe gia gitumi kiria kihakite kambeini ici ndoro. Thiothe kimenyo guo icio ni ciuria nyingi muno kundu kuu kwina thayu kweli na angi acio manyitagwo migwate ni andu meigweta thiini wa thi. Murugamo wa President William Ruto maundu-ini megie unyitaniri wa Kenya na Ruraya ona wendi wa Ruraya gitaru-ini kia Afrika no ndungi ucukiirwo kwaga kwihoka Kenya gwata bara iria irathii na mbere Gaza ona ikinya ria President kwaranĩria na President wa Faraja Emmanuel Macron maundu megie ngahia cia bũrũri wa DRC. Mutongoria wa Palestine ri arari kuo na raheo giti kinene na raheo mweke wa kwaria. Kenya ari kwende yarutite kamugambo gatuika gati tikega muno hari andu a Palestine kamugambo ge gutuika ni kahuana ka Biden kana Trump. Gukire uguo itemi ria Raila utetini wa bũrũri mirugame yake ona gutia gatiba na wiyathi wayo no gitumi kingicukiirwo kuhotwo gwake. Kuri aria mamuya ati we ni muruiri wake to ni mundu ki na anagiika kana anekwaneka na mucumaka ucio ni utwagire gukorwo twinake. Kuri angi nao na nitawaingi mamuya ari mundu wa haro kumo kihumo giake uria mamui mundu ni wake wa haro. Na ni ngwenda gucokeria Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho muno ni gukira tondu nyie ni ndirendaga kuigua Uhuru akiaria maundu maya ma Addis Ababa na maundu maya ma Afrika. Kahinda gaka aikara ta muthuri witu muthuri mugima uria tuthiaga kirera riria twenda atuhe horo na nieka wega muno ni gukira na ni ngwira Uhuru oguo ukirite tutigire bara ici tugucirwa ukionaga na ni ugakena wone ona ithui turi okuo ni getha riu ona bururi uyu wone ati henjire ngiroka thutha wa kahinda ga 2027. No na gukire uguo Raila kwehera utetini wa bururi ni undu ungiwirigirwo guthagathagia miahu itiganite ya kiuteti makiria thutha wa mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka kuyanira ta mutongoria wa mungithaniro na ndugu yake na uria wari munini wa President Rigathi wa Gachagua uria ngumo yake thiete ona mbere gutamba kirima-ini. Vile tulikubaliana na baba tulifanya makosa ama ni sawa? Ni sawa ama si sawa? Tuendelee ama tusiendelee? Oh, because Baba is now tired because he's too old. All sort of things that maybe because those people used more money than they used. Oh, Ruto just wanted to humiliate Baba. This administration will be kept on its feet. In fact, they will see a position that they have never seen before. We Raila ri ndagita wa gwika ndari aga wa gwika onari ndi ndo rathi Addis Ababa ri ni augite na kanua gake na andu ake ni maugite ati Addis Ababa no mathaa meri na ndege. Bunge-ini ya kibũrũri ndereti ya nĩ ngwatanĩro ĩrĩkũ ĩna ũingĩ gatagatĩ ka Azimio na Kenya Kwanza no ũndũ ũngĩ Raila atarĩ aranyũra ciwĩgie no gũkinyanĩra kwa mendekithia ma riboti ya ũrũmwe wa thirikari na mũng'ethanĩro NADCO ĩrĩa gatagatĩ ka mangĩendekithagia kũmbũ gwa gĩturwa kĩa mũtongoria wa mũng'ethanĩro. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.